Karibu sana mwiroreri wa KO TV thiini wa tabarira ya ureri wa mwanya. Guku ni kuria tukurehagira andu kuma kundu gutiganite magoka magatuhe ng'ano cia uria makorete mangigakinya haria makinyete. Aya ni andu aria magiginyanite na nditi cia muturire mangigakinya haria makinyete. Na muthenya umuthi turi na mugeni witu wa mwanya uria gutuhe rugano rwake rwa gukura kuringana na uria akorete. Karibu sana. Asante sana NJOKI wa MAINA niku tigirira ni ndakinya haha. Kwa maritwa nyambirire njitagwo WANJIRU WAMUTURA na NJOKI na nyumite mwena wa Banana Rwaka na nigenete muno gukorwo ngikinya haha nigetha rugano rwakwa ruria ngurite gukorwo ri rwa gutithiriria mundu wi handu urenda gukua ngoro. Yes. WANJIRU aciarirwo ku? Waciaranirwo naũ? Okay. WANJIRU guciarwo njiarirwo Limuru. Ngarererwo mwena wa Kericho kinya miaka 3.5 kuma hau tugathi Eldoret, kuma Eldoret tugoka mwena wa Banana. Riu gukinya Banana ndoka Banana ndi wa miaka 8 na hau niho ngurire kinya umuthi uyu na guciaranirwo na my sister witwa Lilian na my brother witagwo Rihan. My brother ni munini gwitu ni hindi gukinya mieri 6. Yes. WANJIRU ni athomete aingirire thukuru ri? WANJIRU guthoma ni thomete na nathari ndingiririkana ndaingirire ri. Ndingirite hindi twathimaga na moko wahutia gutini wahituka kigerio kuingira 1 na ni thomeire thukuru kadhaa primary. Ndaingira class 1 ndaingirire skuru wetagwo Wagutu primary. Kuma hau ngithie Chandera primary na Ikuru. From there ni ndathomeire skuru wa private wetagwo Lakeside Academy na ngicoka ngirehwo Wagunyo primary mwena wa Karura. Iyo no primary theri. Na kuma hau ni ndathomeire skuru ni ndacokire gicokio mwena wa Wagutu primary. Kuu nikuo ndarikirie class 8. After class 8 ni ndajoinire skuru wa Gitweku form 1, that was 2016. Na ngithomera Gitweku nginya ngikinya form 3 first term. Haria hakicokire hakigia ihingica ciokire ngiamba gutiga guthomera kuu na ni ndaikarire home for a full term na ngicokio riu gwi second term niguo ndacokire skuru form 3. Gicoka gitwarwo riu day school yetagwo St Joseph High School Igathanga irio mwena wa Banana. Yes. Na kurikia form 4 ndarikirie mwaka wa 2020 corona igiuka. Gicoka after there ni ndacokire ngijoin Kenya Institute of Social Work and Community Development kuria ndirekeire kothi ya social work. Na from there ngikorwo ndarikia kwamba guthoma. Yes. Karugendo gaku ga guthoma gukorwo wi thukuru na wi mwana yu first born? Yes. Gukorwo wi thukuru no ciaritwo ri mwana wa mbere. Rugano rwaku ruhanaga atia wi hau no ingira cukuru ni urathoma wi mwana wa mbere ureretwo atia? Njuge ngikura miaka-ini ya mbere tutanaciara aya mafuatite matanaciarwo ri hatiari no ritu muno. Uritu ringiuga wariho ni ndakinya class 3 aciari akwa ni mambire makiamba gutigana. Nikio ngiamba ngicenjio cukuru ngitwarwo na Ikuru kwa my grandma kuria mamu itu aciarirwo. Hau ni ndathomeire cukuru private na no ndiari huthu bado tondu ni twambire tukihana ta twarenga communication na my mom tondu andiga gicaginya cokire gicoka Nairobi. Ni twambire tukihana ta tutararia koguo my grandmother ni arugamire nani muno mena gukaitu mena wa school fees na nginya URERI. After that ndakinya class 5 class 6 niguo mamu itu acokire agiuka na akigua akijokia Nairobi. Hideo ndari na gwake maikaraga na murata wake wetagwo Mubi mwena wa Ndenderu. Na njuge hatiari hahuthu tondu Mubi nyari na ciana ciake na nyukuona hena no nginya mu contribute 50-50 na wira ndwari mwega tondu hideo ari na wira wa kakibanda endagia nyeni. No ndakinya class 6 second term ni acokire kwa my dad. Na acoka kwa my dad ni acokire agithii mwena wa Saudi Arabia. So tugitigwo kuu na bado naho hatiari hahuthu tondu namenya
he riria akinya na kuria communication nayo kahana tayarengeka. Ne ndathoma wega although gutiagaga ups and downs kuigatiro school fees rigi mother-in-laws tiothe makoragwo me that appreciating arafu he uria ugithoma aya angi matathomete igakorwo bado challenging tondu when urekira kio muno no gikonekana tari we besa siria sirari ho sukuru kahana tari gukorwo marakorwo maki waste. So ndegira form 1 ndegirie mwena wa boarding school ni de step brother na step sisters na o matikoreto magithomera boarding school. Kwogo haha ndathie boarding school ri ni hacokire hakiri challenges stonekanire mwaka wa mbere na wa keri cionekana wa gatatu. Haha ndakinya riu wa gatatu gwatuika cukuru ndi kuriho issue yo kamugate my mom nyarare besa cia my dad ndatigithio cukuru twina my sister uyu ufuatite tondu nake hindi athomagira private school hindi ari class 3 na riu gwatuika besa ni irari yo ni ndaga kurihirwo cukuru ni twainukio muci na my sister ntuikarire tondu twakoretwo tuka mid term ya first term cukuru tugacoka second term ni twaikara muci almost half a term ni half a term tondu twacoka cukuru second term twacoka cukuru ri niamenya form 3 ni mukinya mukajia gwitio set books twatia set books ni nguhura thimu ngauga ni ndirenda set books besa ni gutumo no hutiri hindi ngaurirwo set books kuria ngwiro besa ciakwa cia set books ni ireihuririe ngasi riu ni thome na ciene cukuru na ndaga mwarimu akanyingata kirathi ndeka form 4 ndakinya form 4 riu ndeka form 4 ngikara ni ndaikarire muci my dad agikorwo ni oka ningi kuma Saudi atondu ni ndari na set books na ni ari na bata nacio akinjira ni kuhe thie cukuru kuria ndenda gwika course na njike mathabu mothe ma mbeca ndimuhe ni guka hwaini ni kugerera na ni ndathire cukuru keeps town ndenda gwika journalism na ngikirwo quotation ya kila kindu kiria gikabatarika muthenya mbeca ciokire 54,000 ciothe nginya fees na ngimwira ciatumirwo bia stiokire riu ithabu ndekirwo ithabu ririoka 54,000 na magana meri mari maidi ngimwira ni anjirire ni ngagutumira mbeca rucio from then and there ndionire mbeca ringi gucoka gufuatilia anjirire mbeca stirauma ngani hingikite nayo covid gikorwo ni yaingira so gucoka cukuru ngacoka 2021 mweri wetano hau ni ambiri agitikira kundihira cukuru ile babanyu ni andihira cukuru akiriha mieri ni term ndarihirio na semester yothe tondu ariha ngiri 30 ndarihirwo ngiri 30 igikira hau na riu hau hangi riu ndathoma na gwitetera kiria kinini ndona ni ndendagia iratu cia mutumba ngathie kiria ndona na kiratu nikio nguongerera ngathi reduce school fees hindi no yothe uragerera maya mothe ri kwina side of your mom ekaga atia ni aplayaga part hado akona ciana ciakwa ni ta irathinika ri we muciari ni ukororagwo ni atiriri munako ni arathinika na ndi muoyo mam aplayire part iriku arafu ni gucoka tutaririe haria wekora he shushu ri karugendo gaku na shushu mwatwarana atia ha ndekora na shushu ri shushu matiagaga inegene na ugikurira handu ta hau ri ni uramenya riu ndugutindo nayo githie njuge rugendo rutu na shushu rutiari rurituguo no kuria inegene ritiriaga tondu twari na my cousin wetagwo Moses ni twikarana nake kuhindio na nitwathambagia njuge ni tukuruta mawira na duties kogwo ye mwana wa kahi ni akurira duties ciake na riu tondu we niwe mwiri tutigirwo mucie cucoka ni we ariuria no ugiuka gukura so tutiari na rugendo ritu muno na cucu
tiga riu njuge gwakinya riu ni mahinda ma school fees gukuna day private gigakinya riu ni nguka guthie public school hau noho rugendo rwahanite taru kwamba kurituha tondu no twetereire kiria ki mugunda gikure kiendio kana iria mbeca cia iria nicio twathoma nacio. On the side of my mom my mom akoretwo ehuka Nairobi na njuge ndigiuga da played a part tondu haria twathama riri twa 2019 gucokie thutha 2019 tugacoka tukauma gwa baba itu mweri wetano rege riu for good nginya umuthi uyu na toma kuo ni twambire tugithi tugikara kwa sister ya my mom for about 2 to 3 months. Riu kuma hau ni huo mami tuonire ni wega mbie muturire wake ikaritie riu we mwene tondu kwari August niguo riu ekomboreire ndio matigana ri mamu wanyu no wathi na ciana kana hena ciana ciatigwo na babanyu ithue gwitu uria riu ciana iria ciake gwiciarira ndatigire hatire watigirwo tumire ithuothe ni athire ni atukuire ithuothe aria tigania first wife wa my dad. So njuge bado hatiari hahutho tondu ni hindi arajia muturire niguo riu ngwenda gututariria atiriri ni athie na ciana nditio ahota atia kuhurana nayo. First twamba twathi kwa my aunt ri ndari wira hindi yo koguo nitwaikara kwa my aunt for 3 months kido mieri 3 na riu kuma hau niguo ahotire akiamba akiona kiria kinini ari nakio niacokire agithii Gikomba ni aria endagia tukamisols. So from there ni acokaniririe na kiria kinini ara save na iruto akianjia kugura tuindo twa nyumba tunini na riu gwakinya mweri wenana niguo nire ni wega eikarie arafu plus haria twathi kuria my aunt ikaraga by then kwari kuraihu na cukuru koguo ni handu turahuthira fare ya almost 250 per day. So niona 250 kwa muthenya ni mbeca ciganite ona sapa. So nieci akithamira handu hari hakuhi na cukuru although bado naho ni twahuthiraga nduthi guthie cukuru. So no hau tukona ni asevaga mameri tondu nduthi nona ni 50 na kuinuka nturinuka maguru. So from there ni nguga ni ageretie tondu ona riri ndaigira college ni ari hafia ya guthie cukuru na ndioyaga we undu muhuthu tondu my sister bado ni arathoma na cukuru thiko icio na cia public schools primary ni irauriha mbeca nyingi muno ni ahotaga kuriha cukuru na tugafeed ni arariha nyumba na transport yakwa na ya my sister na yake onake tondu no ari githie wira. Na riu ri ni uma muri hau muri ciana ithatu nema we niwe first born hena uri kufuatite na hena kangi kahinganda ni kuri no tugire icio ni ta ngwe cia kimucie tondu arire mutumia ni muhiku akauma agacoka undu ucio wa gukorwo ati aciari ni maratigana ri ciana ni kicigeragira kuhitukira handu ati aciari ni maratigana. Wambere njuge aciari makiuga ni gutigana ri effect ria nene icokagirira mwana atia tondu riri mwana aramenyerete ni arona aciari ake ri hau utari riu tugeta ni tukiuga ni kuma ni ndari na umenyo wati ni guthiaga uguo andu magatigana koguo ni ndira understand kwina challenges na ups and downs na marriage ya muciari no riwe amafuatite yende ku understand kwina undu tocio riu koguo ni ari karaga agecokia ni ari uria hwaini niki tutari gwa baba itu njoke njuge ni twakinya haha hakurihaga nyumba ni guthiaga uguo mweri uria wagiriwo kuriha gwi tariki 10 igakinya 12 utarihite na landlords utamwirite ni guka gukuria riu koguo my sister no wari ho by then tondu gaka kangi goka 2023 my sister ni wari ho by then na ni ari na uritu muno nginya kundu ajuragie kari kigiko gikiuru na muturire witu agaikara kanjira life itu ni koragwo editu muno no ndita sister yake munene ni ndikaraga muno ngimutaragiria na ngamwirethera ngamuonia maundu mangi ni mokaga na itumi ciacio na I guess kumana na hau ni okire nake akopete nayo
riu haha hakinya ni akinyire form 1. Form 1 my dad ni kuga thi boarding school. Na akidumira mbeca cia kumutwara skuru, ngigura indo ciothe na ngiriha school fees ya first term. Second term yakinya, from second term na nginya muthi tutire twaria nake, akatire connections hau, ndari aria ringi na ona thimu ndoyaga. Riu my sister ni acokire agikinya handu agaikara akanjuria na niki gitumaga muturire wakwa maundu makwa matithiaga wega, kaini ndi murume niona. Riu data first born ni ndakuaga murigo ucio muno tondu mwana uyu ni arecokia muno na akona kaye mumene tondu ni ndathoma ndarikia form 4 na ke form 1 kithomo ni kihana ta kiamba gutharara na ningecokia na ni ndoragia Ngai ciuria nyingi muno niki gitumaga no ciana cia mamu itu tugeragia. Ko muno uyu muritu wanyu sister aku ni arecokia ukamwariria nawe no uguthie handu winyika ugecokia na ningwicokia muno. Riu thina wokagira ati ni ndiri na mundu ingithi kwira ndiraigua ndita first born ni ndirakura na kwirwo ni nie njagirire kurugamirira ari angi, ni nie njagirire kunyitirira ari angi, na my mom ni akoragwo so weak. Uria yara handle maunduri ndakoragwo strong na waves iria ciroka kumugutha. Riu koguo nini ni ngoro ndi strong, ndina my mom ndina my sister na ndina makwa tondu othe nini mariuka kuririra. So ni hakinyaga ni ndeyumie na njuge personally ni ngoro ndi very prayerful. So riu ndona ni ndare mona ndina mundu akwariria nguririra Ngai no yo guthikiriria. Riu ngamwira riu ni haha ni uthikiririe kana unyoni urenda wathikiririe tondu ndiri na mundu ngingiririra. Yes. Situation yahanaga ati ni urathamio thukuru kuma thukuru imwe nginya ingi ungiga catch up na nomenya o thukuru ungithi thukuru uyu ri ukoraga he uria marathoma ningi ni wathamio ni watoro private ningi uruto private ucokio primary wakubaga tena situation iyo ndari huthu tondu ni ugukora taringi aya ni membere gukira kuri urari kana methutha. Riu wina disadvantage nene muno ukorete membere tondu ni on you utengeranie na uginya hari ukamakinyira na taringi ni wathama skuru na kigerio kirari hakuhi gwikwo aya membere kigerio giguka gukuringana na hari amari. Alafu pia ungeka make friends, new friends nira katina challenge nene muno tondu ni kuingira kirathi urigwa we nduri comfortable tondu aria angi ni mamenyeranite ni urona ciana igithi guthaka ci hamwe na we nduri na mundu githaka nake nduri na mundu ngiaria nake wi mugeni. Riu koguo bado ona hakiri ciaku cikarida wina gukorwo ati ndi mugeni na ndiri mundu ngiaria nake gwa thaici. So ndiari huthu bado ni tondu thaigio na mwalimu agifundithia ve hakiri ciaku na stiri kirathi ureciria riu ndi mugeni waroro wone mundu takurorete ukaje kuga riu arajeciria atia maundu ta mau ugakoraga nginya ringi riria meraji uriria wiika kirathi tondu ni uretigira ndugathi gwi ciana iria ingi na ndu urio ni o handu he customs ciaho ndu uria mekaga maundu mao. Afu nona ni in a situation that wathi go cope na andu thukuru-ini uyu orire mwathi go connect no acenjio ringi. Riu haha hakinya ni uracenjio muno riu onawe ucio wambaga gucoka thutha kimeciria tondu ni uracamani na andu mithemba mingi na igakorwo maundu maku ni marahana ta ukamba unawe gucoka thutha wi mwenyewe. Riu tiga haria ningiuga ni go ndi mwaria muno. Riu koguo ndaikara handu ndagika 2 ni nguikara na ngwire habari yako na from there ni tuguthi gwe tu connected. Ehi ni kuri maundu ciana ici cirarerwo ni aciari taya cigeragira muturire-ini kana makoragwo me nomo ta ciana iria ingi? Wabere mwana akirirwo ni muciari wa single parent ndakoragwo no mona ari angi tondu ni wikaraga muno no kiuria ciuria ni muikaraga muitaga kudi mukiaria kana mukihura stories ya nyuka igwo yo ni agweta baba wao and then wewe how nduri na iyo pasa kuga baba itu ajikire kana mami itu arareheirwo ni baba itu no menya hena thigio thikagiriria ciana ikerio kaigwa
uyo ni agwa uria baba wa appreciate mamu wao, and then we hau your dad dariho ati ni ko appreciate your mom, no kiyuria ciuria nyingi muno niki gitumaga ni kana ukona nginya tutari mukinyaniru kurerwo ni aciari eri. Wakeri we mwana wa single parent ni gukona challenges, mostly muciari wa mutumia korwo ni breadwinner na ni ekira kindu tondu hatiri na mundu ngietereire agakorwo tari ngidari na wira mwega, ni gukinyagirira handu mwana uyu ni arirarira kana mwana uyu ni arikara atari na irio. Na riria we cukuru ni wona aria angi ni moka na irio, kana riria we kuuja ciana ni cieto cikarira njiriria mwe mucii na we ugatigwo wi hau nduri na ranji ati ni guthi kuria na ni ucokaga ukamba ukarigwo he ciuria nyingi muno mwana we kwiyuria to mwana ni akuraga ena trauma ya gukorwo ati athuri ni oru tondu ni ukurire na ingi muno no kaigwa mundu akwira mimi I can't date wacoka gukinyira niki kiratuma mundu uyu ugioka na ye uga ndakahika ukaigwa baba itu ni ahuraga mamu itu, baba itu ni atigire mamu itu, ni twarerwo ni muciari wa single parent, baba itu eho ni tani kwanza ni okay ni hakwa ndiugaga ndikahika tondu ni personally ni ngoro na value ya marriage muno no ni ngoragwo na ruo ruingi muno ngoro ni gukorwo baba itu ni ari able ni angiatuteithirie ko niendaga no muthio ko niendaga ni angi no atuteithie no ugakura na ruo ruria rwa tiate ndari na tiate ndari ho na ni turagerera thina ni ko muciari ni muku ni ndu ku understand uge baba itu agiri muoyo ri ni angijikagira no nao ni uramenya muciari eho na tiate ndari no hotie naguo no muciari udari hau hakuhi agu support na mwana ni akuraga muno afu hena that fatherly love connection na muciari wa he mwana wa muiritu hena that fatherly love ukuhitaji gucokie nyambe ngwire nikio thiku ici nginya iritu ingi mena wa babas personally ni njikite counseling na ni ngorogo thengi na sessions na iritu ni ukwari na mundu akwire mi bethe reason yangu akukwa na babas ni juna tafuta fatherly love na fatherly love yake itakuja dinadu koguo muciari wa mwanaume ni arafeel muno tondu riri watuka ni ugatiganiria mwana waku akorwo ni wa muiritu mwana uyu agathi gwetha fatherly love na fatherly love no yake si fatherly love ikakorwo na maumirira mega tondu mwana ni ajia ku engage na intergenerational relationship niki kigacoka giuke thutha mwana uyu gukura na trauma hana atia mwana ona ni aricamanagia na men agakorwo ena hatred nao agakorwo taringi ni akinyirira handu by mistake kana tugeti by mistake tondu gutire mwana uka mistakenly no unplanned ni akorwo pregnant na darafagire mwana uyu nangikorwo ni agatuika wa kuhikio ni ucio wa mutua muciarire ni uramenya ni arikaraga kauga kana nawe ugatuika ukinye handu wende gukandigana mwana kana mwana wakwa ni akagerera nona personally ni ngoretwo ndi fight that tondu ni ndina kana ka boy getagwo Gavin no ni njikaraga ngauga kana ni gugakinya handu nake a withdraw ngidakarira mwana kana ni gugakinya handu nake eherere kana mwana wakwa akuri atari na wendo cio wa baba wao so that fear ni koragwo disturb mundu muno no ni undu wa maundu wonete na ni maundu ugereire ugakorwo hari urakurira ri bado ni urona tita he hakinyaniru na ukageria ndugituika baba wa mwana ata kama you will provide ndugatuika baba wa mwana ucio tani mwana wakwa kiugo kia mbere tanire baba ciana nyingi ni gwacira ciekaga ni etana baba ndariho ni uri ikaraga ni athina ciana icio ingi agithaka njathiri akinya ha guthaka ni ngwirio ni eta baba ni etika we wi waku wi hau na waku baba ni etana ndaretika mwana ni aricokagira maingi tondu ararigwo uyu akita babake anaitika mimi nikita babangu sina to yo baba waku ita atayuko na ni arikuragia ciuria by the way baba yangu ako wapi utangikorwo we muciari strong ukuhota kumucokeria niri kuwiagi down nginya we mwenyewe na maunimo icio ni ndimwe ciratuma ciana cia thiku ici cira engage na maundu maingi muno tondu niguona ndiri na wendo wa baba
na aria ndiracera no mena wendo wa baba na tondu ndirenda mature magucĩtie na thĩ kana gutura njiguaga ta itari mukinyaniru ri nita engage na drugs taringi ndirionaga kaba ndi muriu nigetha hakiri ciakwa citigakorwo ni gwiciria baba itu ariho ngona taringi kaba ngucĩtie bangi nigetha ndikanakinye ndicirie uhoro wa baba itu nona huo koguo mwana kirero ni single parent ni akinyaga handu ageciria gukahuthira dawa ni kwaga wendo wa muciari umwe mwana ni akinyaga handu ageciria ni na I'll withdraw jikarage ndiika tondu ndirenda guganda kinya handu ngie mwana nanie ngamutiga koguo ni racungiriria maundu maingi muno yes ina maundu maingi muno na nu twita aciari ni njugaga kungikana kinya ni mukugia haro na your spouse haro ici cihithage kumana na ciana tondu manona athi na kukuri ari angi hakiri ciake ciri korwo cikihura gwitu gutiri thayo agaikara kona na riu taringi ndi haha ri mamu itu taringi areka areku on that point we kirathi ri na toko ni utigire toko mamu wanyu ni muthenya ucio niguo aingatwo we kirathi niguo urathoma no ta concentrate nyambe ngurehe 2019 day form 4 tondu niguo taumaririria thuthari muthenya uria taumaga ri wiki njuge ndimite wiki iyo ni yari nditu muno tondu my dad ndari kuo no mamitu ni agacoka ume na ati Kenya ni eguka kurora ndari hakuhi riu koguo na kiria kiri koragwo gikimutwarithi na mbere ni ndeto cia kuheo na njuge ni mundu uria erwo uri niguo oyaga na niguo etikagia tondu nani ni maingi muno ndanero ni ndiraremia my cousin na ndeto cia mukinyira ona ingigeri kwerethera side yakwa ya story ri area rirwo niyo kuona niyo yama so nona ona ho bado ti hahuthu so nie no doka de ugo form 4 twakinya ni tukauma my mom ruo runene muno ni ati ni mutigire rucini akirira hwaini uke ari ona stress kana no ararira utuku agikoma yani ihanite tari dawa cia kwandikirwo ni ndagitari na matha so we kirathi ona thegi ni guikara kirathi mwalimu hau agifundithia no hakiri ciaku ci muci na riu tha icio ngoroma mwitwe handu ikari ni kurira ararira na riu tha ici hari ariri areciria atia kundu nginya tondu he kwa muiru wake athia muthenya igethi ko ndimuriririe njiro athire handu hana na taringi ni turaritia kanjira ni arithi uguo thimwage ngikara handu ngicokera ni mwenyewe na maithori ni ndariraga muno hindi iyo ni gukorwo riu ndiramenya kana hari athire ni aricoka kana esiririe athiate and then my mom ni gwirire ni week so ni uria aikaraga thi ukaigwa ni akwira nikio mundu athiaga uguo keguthithia ngari no horo wa kugathira na ni athie ni werwo ni athire riu hakiri ciaku cigukwira athire ku hari ariri nikiareka ni aricoka acoke hwaini so ni kindu traumatizing muno na njuge nikigucagia mundu thutha kimathomo tondu na we performing yaku gucoka thutha tondu nduri na concentration na mafuku ona ni ukugeria guikara thi fiu urageri guthoma no hatire kindu kiringira tondu wathoma no athoma sentence igiri hakiri ni ciariga ningi muci hari ari nikiareka ni hakinya wagia ngoro nyumu kana womia ngoro riri de form 4 ni hakinya handu gukarahuka riu kuhane ndirakorio skuru uyo ugire na ni tondu muraumire nigakinya ndiumie njuge na riu ni tondu ni ndirire muno ri gutura ndiraga na tondu riu ni ndirarira ari aya no twina umuci marira no ni marirehera twiririraga ithuothe nacoka arora mamu wanyu yes riu ni nguga nigakinya haha ndiumie njuge riu haria hakinya ri reke nduike strong na nguga Ngai ari na gitumi ngoro ni ndakurirwo ndi mwana wa mbere na akihe ngoro ya kuoyaga maundu uria mari ni ndakinya handu ndauga riu ni ongo ni undu itangicenjia ugekika kuringana na wendi wa Ngai na kuma riu hau ni ndajire gukorwo ndi die hard
ndimite die hard tondu riu ona ni uguka na ni ndaharana na andu biu ona ndaigua mundu ni ekuharite mamu ni tukarugamana twarugamana ona na sister ya mamu tamira riu ajira ni sister yake ngamira ni mamu itu na sister ni cithia cikamutiganiria no ni ndi mwana wake na ndigeka atia ndikamutiganiria riu haha 2019 ni hodoka ndatuika strong although ni ndakoretwo ndi very strong ni defender andu aitu muno na kindu nyendete ni go defend muno so ni ndakinya hau form 4 ndona riu haria ndakinya ri ndiriraga ringi tondu riu ona ndarira ndina mundu wa kuririra ati ndithie kwira ndiragerera ni nduri koyo muritu wikikite muturire-ini waku ugeragia kuriganirwo ukonasha heno ndu munene muno ngoragwo ni kindu itari ndera mundu but back in 2015 hebisa donire cia my dad na nitari na another lady kuria koragwo na bisecio nginya muthio ni njikaraga sigacoka sitoraga ni kitu ndingithenga hakiri-ini riu koguo na rimwe ni njikaraga thi ndageria gucokera tondu hatire mundu takorona mahitia ndageria kuiganania ndona taringi mai mam ni ari na mahitia mwena wake nigeragia kuiganania na mwena uyu ungi but ndageria kurorania maundu maumeri makarega ku balance so iyo ni koragwo image mwenene muno ikoragwo ihakiri-ini yakwa itona gateka uma onari ndida urore kamera ino waririe muthuri wi hau mucie wikaga tumaundu thatu baba anywekaga thaici umwire undu we muciari wa mundurume ungikorwo wi mucie na ni urerorera show ino ya ureri wa mwanya no nyende gukwira maundu mamwe maria mekagwo ni aciari ni maratuma ithuĩ twita ayuthi na ciana cia thutha uyu tutari akuru muno tugeka maundu maingi muno riu koguo ni turehoya muno aciari me mucie maundu maria we urakorwo ugekaga maundu maria ona mwana waku angimenya ni umekaga kana maundu maria magukorwo makishape future ya mwana waku na njire njega na ti kumwikira kumuturia na traumas yes muthuri tuge muci ni ahikanitie no kaga na mutumia ungi nyumba na ciana ciiko na mutumia wake ku na riu ucio ni undu umwe wina uritu muingi muno ngoro-ini ya ciana tondu mwana uyu riria ona baba ao ni ngira na mundu na mamu wawe ku ni ariuragia ciuria nyingi muno riu koguo no twihoye muno muciari ta ucio ungikorwo kenda gwika maundu make agikagira maundu make na kunje ngiko ni igwa ni aremwo fiu kumatiga agikagira nja na agatigirira hati uri akakorwo ciana ciake kimenya nekaga maundu ta maya tondu mwana uyu riria akura ni arakura na baba ona mamu wao ndari we single parent ni arakura na baba wao na agakura na mamu wao no biceri arona baba wao agika mwana ucio igutura ihakiri-ini yake koguo ona ningi kana hikania mwana wa kahi ingikana hikania na ndehe mundu ndigakorwo ngihitia riu koguo maundu maria aciari mareka ni mara play part nene muno gukura gwitu na maundu maria tugeka in future riu koguo muciari tucio no tumwihoe muno na gitio ekagire maundu make kuraihu na mucikana ona amatige tondu riria on ya ciana arastock kindu hakiri-ini ciao na mwana uyu ndagatiga gwika maundu mamwe ta mau tondu ni onire muciari wake akimeka afu hena aciari aya me well up na marateithia family ingi rire ciana ciao ni cio muciari uyu esawa no ithuĩ ni thina turaria acio na ukomerate wega umaga na mucie na charity begins at home koguo muciari tucio no tumwire ambe ake gwake kana ambe ake kwao riria agakinya atige guthondekaga ritwa nja muno atiganirie kwao ambirire na kwao athondeke ritwa kwao na athondekere ritwa gwi ciana ciake nigetha ona thutha mutheri angikana maguteithia njari mwana uyu wake ni arikoragwo na that knowledge of na ata mimi neza saidia I can do something nigetha ndeithie mundu wiku winjoragirira no riria aragerera thina na mamu wao kana baba wao no hoti na muciari wake arathi guteithia njari onake riria akagia ni arire mago guteithia ciake kana onake agakura na hatred ya digiteithia mamu itu kana baba itu tondu ari no hoti no ndandeithirie kana mwana we haria mucie ti strong tawe ena bitterness
ndenda waririe ciana icio tondu ni ciana nyingi beithe ciragerera situation ta icio cigakora family-ini babao ona kwi ciana babao ingiraga cikathi kwi ciana ona babao ingira citina bata wake ona kwi mundu ungiuga atiriri nie na mwana uria ugaga ati babao ni akuire hatire difference mwana tocio hena mwana wina ruo fiu ona ararora aciari yake akarigwo niki ndenda waririe ciana icio wa mbere ingĩenda kwĩra ciana icio mũrigo aigethi tondu gũtũra ũkuĩte maũndũ nĩ ikoragwo igĩkũ-drag thutha mũno rĩu koguo rĩrĩ weruta kũigaga maũndũ thĩ ũkaga gũkuania maũndũ na ũritũ na nĩ ũkoraga nĩ ũrathiĩ handũ plus pia understanding yaku umecenjie wonage maundu mothe ni njira mundu kila kindu gikikaga kina reason yakio so nie undu mwega wikike kana muru hatiri undu ni regretagi wekika riu koguo na undu ucio muru ni ugwikika no nguga Ngai ari na gitumi ngaugerera tondu hatiri undu wanekika muturire-ini wa mundu wothe tonie tu hatiri undu wikikagira mundu ukaga gukorwo wina lesson yaguo koguo mwana ucio wi hau mucio ngikorwo ragerera moritu mau mothe na makuite na ngoro no ndimwire ambia maigethi njoke ndimwire etikagire undu no ria woka na maundu maria tangihota gucenjia ri agatiganaga namo akareka maflu njoke njire mundu tocio hatiri undu wibata ta kuhoya na kuna iru kwi Ngai tondu the more urahoya Ngai ni akuhea grace ya guthi na mbere yes ariria aciari aria me family-ini tondu ni mohitie ati matioi toxic families tugani kuraumira ngui anytime na kwina ciana ndenda umaririe ta mwana ugereire in search wa mbere ndimere mwana ucio agiukari ndandikire mundu marua mwana ucio okire ni okungana makauga taringi ni twendana ni tukunyitanira so mwana uyu wa mbere ndari na relationship ini ya aciari yao koguo maundu maria mureka reke makoragwo me bedroom issues tiga kurehe haro cianyu atianga uyu ni atigire hihinya toothpaste hari etagirire uyu ni aigire gicani haro cianyu haranagira ikwi bedroom kana riria ona ciana stariho mostly ge advice aciari makoyagire uhoro cio wi bedroom issues tondu the moment mwajia umuthi tondu ciana stiri kwo ni mwaruira sitting kana ni mwaikaniria ciugo sitting ri rucio mutikaririkana ciana icio ciho no mugaikanirie ciugo riu koguo nino hoya aciari acio mundu akaikaraga na maundu maya aigite me bedroom issue nigetha at least ona mwana uyu agikuraga kaba akurionaga gatari perfect family nigetha nake akageria muno akerutaniria muno kumiki yake hane perfect family reke challenges na flaws cianyu cigaikaraga ci thutha wanyu na si behind ciana handu ciana staracionera tondu issues nyingi cia kifamily nicio ciratuma ciana baithe tungirwa muthuri na mutumia ri mwana no umiaga no nyita na togoga ati tio mandikaga marua ni marenda guka ni ithwe ugo gakora andu ingi nginya ni mareyuraga kuhitukira ngui ici kiugo kia muco kiria ungienda kwira mwiroreri witu no nyende kumwira tondu hatire mundu tageragira njoki na gutire ni uthia kwaria kiria ogereire gwakorwo kwina mundu ino ugereire maritu gugukira riu koguo no nyende kwira mwiroreri wi hau as a day comes Ngai ni akona gitumi kia ukire muthenya ucio wokira ringiri tiga gwiciria kana umuthi nywe dawa wicirie umuthi gwikate nigetha muturire wakwa ndi ucenje kumana na uria urarira umuthi gwikate nigetha hustle yakwa hari eri ndimitwe something better ingigahota gutegemea kana una ciana ciakwa cigakora kindu gia gutegemeera tondu riu ithuĩ thikũ ici tutire na ati gukoma mama mwitu ni akandigira tondu hatire gia gugatigirwo ni ukire uhaso na taringi we niwe tegemeo ku so no nyende kwira mu asian aria rikari turi musikano na mundu we muci ureigwa ni akwite ngoro riri ti hinda ria gukua ngoro na thirikari ino ikuo na economy ya thaici ni hinda ria ku work to make Kenya something better to make our lives better in our families tondu aingi itu twitegemeo back home
Murori wa Kio TV hau niho tugutirihira tafarira itu ya muthenya wa umuthi nguraga te thiini wa tafarira ino ukaga ukuite ngoro na ninga kurehera mugeni arokiria kana agakuhe mwihoko thiini wa muturire wanyu wewe hau mucie urarerwo ni single mom kana wewe hau mucie we single mom kana single dad kana we mwana wathire ugitigo hari shushu he bata wihe mwihoko na wihe hinya nigetha hote kurwa na nditi cia muturire thiini wa tafarire no tukwiraga ati rucio rwaku ni ruthaka gukira muthi na ningi ati we mundu wa bata muturire-ini hatire bata wa gukua ngoro inde ni hari bata wa kuiga mwihoko waku hari Ngai njitagwo Njoki wa Maina tafarira ni ureri wa mwanya ginya riria ringi Ngai agatukinyaniria.